Nĩ kwa Kikuyu podcast. Uhuru gũcemania na Matiang'i. Ĩ hihi nĩkĩ kĩraragĩrĩrio thĩinĩ wa mũcemanio ũcio? Guys, Uhuru hena handũ ekire one very big mistake. Hingo ĩno acemanirie na Ruto. He did a very big mistake. Tondũ thaa ici as we speak, most people ũrĩa mamũtrustagi matiramũtrust, because most people think maybe they might be working behind the curtains na Ruto. Ũngĩrora thĩinĩ wa comment schedule nĩ marauga mũno they don't trust him as much torĩa mamũtrustĩte hau mbere. Ndamũnene na gĩtĩo kĩnene mũno, mũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast. Oho yarĩ red flag tondũ mokire makiuga nĩ handshake. Nĩ ũkuona rĩu Mũgĩkũyũ as we speak da trust Uhuru mũno nĩ harĩa onirwo na Ruto. Na nĩkĩo ũkũigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i maracemanirie na Uhuru, nĩ maraugire atĩrĩrĩ nĩ mekũrutithania wĩra na Gachagua. No ndĩna ciũria nyingĩ mũno about that meeting. Ũndũ wa mbere, mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i tũtionete akiumĩra, tũtionete akĩaria mũno. Gwatuĩka wĩra ũrĩa onire bado no araruta, no nĩ egũtiga. If Matiang'i is serious with his presidential bid, agĩrĩirwo gũkorwo agĩka ta Gachagua. Agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyitithania andũ a Gĩthii na communities iria related na Gĩthii, tuge Kisii community at large. Twagĩrĩirwo kũmuona akĩhold meetings kũrĩa Gĩthii, atongoria magĩthiĩ kũrĩa Gĩthii magĩthiĩ gũcemania nake. The way tũrona mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua agĩka. The fact is atongoria aya aingĩ ũrona na marenda gũkanatuĩka president mwaka wa 2027 na nĩ marenda gũkanaheo nĩ support nĩ Rigathĩ Gachagua. They are not doing what Rigathĩ Gachagua is doing. Now nĩho hakarehe thĩna. Nĩkĩ? Rigathĩ wa Gachagua nĩokĩte na akanyitithia Mũgĩkũyũ kana akanyitithania Mũgĩkũyũ. Nĩokĩte na akahũra Ruto na njĩra nene mũno in a way that Ruto ndendekana thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ bado through impact ya Gachagua ũrĩa okĩte akamũhũra na akamũikiria ciugo. Ũgakora thĩinĩ wa Mount Kenya ndarendekana ũyũ Ruto. Nĩ wĩra ũrĩa akĩrutĩte, ũrĩa agĩthiĩ thĩinĩ wa media, ũrĩa arakĩaria. Aya angĩ nao matiraria. Mũndũ ta Kalonzo, mũndũ ta Matiang'i bado matiambĩtie kwaria. Ũngĩrora arĩa angĩ mwena wa Ruto marauga atĩrĩrĩ atĩ politics atĩ nĩ mambe marutĩre andũ wĩra, politics nĩ cigoka baadaye. No ũngĩrora ũrĩa Ruto areka thaa ici is pure politics. Western ilikuwa tu politics. Athiĩ kũrĩa tũramuonia kũrĩa Eastern, kũrĩa Mandela na partition cia Mandela kũu Marsabit na kũu ũguo, what you see is politics. Nĩ gwĩbanga kũrĩa andũ anakuo atĩrĩrĩ nĩko na ngakorwo o gĩtĩ-inĩ nĩ ngakorwo ngĩrũgama. These people should come together. Akina Matiang'i, akina Kalonzo, they should be magĩrĩirwo gũkorwo magĩaka nyũmba ciao, magĩrĩirwo gũkorwo magĩthondeka nyũmba ciao. Mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthondeka kũrĩa aumĩte. Nĩ twagĩrĩirwo kuona Kalonzo kũrĩa Ukambani akĩnyitithania atongoria a Ukambani, akĩmarehe hamwe, akĩmetia mũcemanio. By the way, getha tũke election cia 2022 Ruto ambĩtie gwĩbanga tene, ambĩtie kũingĩra Central Kenya tene mũno. Nĩguo athiaga kanitha, gũtirĩ kanitha atĩraga o Sunday Central Kenya, o Sunday kanitha akĩambia gũthiĩ, yani ũrũraga ũguo wothe
ne gwĩbanga ebanga. So these guys magĩrĩirwo nĩ gwĩbanga, na maga gwĩbanga nĩ gwakorwo na conflict, magĩũka gũthura no ũgakorwo flag bearer wa coalition ĩrĩa magaform. Nĩkĩ Rigathi ndangĩruta wĩra mũnene ũũ onganie kura milioni 5, not even 5 million cia Mount Kenya region, I think it's more now, cia Mount Kenya region. Ningĩ mũndũ wĩna kura milioni 2 atebangĩte wega na enda gũka ũkorwo flag bearer na agakorwo na thĩna. Wĩna milioni 5 we nĩ wĩbangĩte nyũmba yaku wega piũ, then mũrenda support mũndũ wĩna kura milioni 2 na ndehotete gwĩbanga wega. Hau nĩho hagakorwo na conflict nene mũno, na ũingĩ wakwa nĩguo ũrehaga conflict, because people believe niĩ ndĩ na ũingĩ wa kura nĩ njagĩrĩirwo rĩmwe nĩ kũrũgama kana ngona mahinya, yes ũyũ arũgame atuĩke president na ni heo iturwa nyingĩ ci maybe cia PS, ministers and so on and so forth. So mũcemanio ũrĩa I think ilikuwa tu emphasize mũndũ gwĩtwo Matiang'i okire aume abe interact na andũ, abe interact na andũ na ambie kuonekana maita maingĩ igetha andũ mambie kũmũtambũra mapema ndio best. No gũikara oro ũguo bado andũ matiramenya, agĩrĩirwo kumĩra matene abe interact na andũ, abe held meetings igetha kwanjia kũnyitithania region yake. Region ya Gĩthii ĩkoragwo ya ODM, so nĩ batiĩ kuma thĩinĩ wa ODM pio, aume Kisii athiĩ kaunti ĩngĩ, agĩũka akĩmeet na leaders from all counties, tondũ andũ nĩo makiuga nĩo marenda Gen Z agĩtuĩke president. Now he should work on it. No ũguo metoro Gachagua akĩruta wĩra ũkinya na harĩa atĩ marenda gwetha flag bearer wao, it will bring a lot of conflicts tondũ o matirutĩte wĩra ũrĩa ũbatiĩ. They have relaxed. Nĩ relaxed mũno. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Moni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa, ladies and gentlemen? Na Uhuru gũcemania na Matiang'i, na thĩinĩ wa mũcemanio ũcio magatanja Rigathi wa Gachagua, makauga nĩ maramũbatara. Inyuĩ mũrona atĩa? Rĩkana Uhuru nĩ mũruna hakuhĩ mũno na Matiang'i, na bado no mũruna wa Kalonzo tondũ no makiuganĩte na Kalonzo, na nĩ agakorwo determinant tondũ thĩinĩ wa mĩcemanio yothe ĩkũhũthwo, thĩinĩ wa mĩbango yothe ĩrĩa megũbanga ya kũrũgamia flag bearer wao mwaka wa 2027 timu ĩno ĩngĩ, Uhuru still will play a role tondũ nĩ akamateithĩrĩria. Remember, mũndũ ũrĩa ũkarũgamio nĩ coalition ĩyo, Uhuru nĩ akamũteithĩrĩria politically from my point of view and kũringana na niĩ ũrĩa ndĩrona, and feel think financially bado watasaidiwa. And remember, we have so many andũ mena mbia mũno gũkũ South Kenya, billionaires, some billionaires na makoo chini ya maji, so I think their support magakorwo na support nene mũno financially mũno nĩ ũndũ wa campaign ciao. Gũkũ nĩ Kikuyu podcast, oni manyu naiko mona atĩa? Thank you, God bless you. It is what it is, guys.